kumwe thini wa kiugo waine wa umuthi. Reverend Dan wa Mariana, karibu sana. Thank you baruthi. Yes. Na riu muthani arogocwo. Amen. Riu ndoka na ndoka nguite thayu. Ndio bana. Ndoka nguite thayu. Na ndina thayu wa Ngai witu. Na riu wa mbere ndi muhonoku na ngenda Kristo. Ni to ne ajigurire tha hindi itamui. No nducio ningiragio muno tondu wohonokio wa Ngai. Na ucio niguo wira wakwa. Ndu wa keri ngwire ningenete muno niwe. Na ni uraruta wira mwega mundu wa Ngai. Thank you. No riu ndungimenya wi haha na guku njari. Ni uraruta wira mwega. Yes. Wira ni urutite mwega. Thank you so much. Na wi umwe wa andu aria abata muno bururi wa Kenya. Na wi umwe wa andu aria Ngai egutwara kuraya. Na andu aria Ngai ena bata muno no matuku maya. Na maratire iheo cia andu. Ngenete muno gukorwo ndi guku mitambo-ini ni ya Kigosho FM. Ndi ndakorwo na mukuri no guo. Such a great opportunity. Oh my. Actually na ndi ndakorwo hakuhe na muhunjia mukuri. Haya ya. Muthi Ngai ni akite wega. Riu muthi ni muthenya munene muno hariwe. Niguo. Na ni ndoka na ngwenda tugane kiugo kia Ngai na mututhikiriria. Ni tondu kiugo kia Ngai mandiko mauga maundu mothe ni magathira. No kiugo kia Ngai nikio gigatura. Na mandiko mauga gigatura turia Ngai atwire. Undu ucio maundu mothe ni magathira, una maria turagerera ndagika ino ni magathira. Maundu mari na muthia. Una mundu angirora muno, maundu makomemeria honeka na akue. Undu ucio gakinya muthia. Mathina mangirituha magiko ina mathina maingi muno. Undu ucio ni ukinyaga wathi ugakinya muthia. Na kiugo kia Ngai mandiko maugaga gigutura tene na tene. No undu ucio nikio ndoka nigetha tugane kiugo kia Ngai giki gigatura tene na tene tondu no kio gia bata na no kio kina kirathimo. Na thiini wa mafuku maria mothe ni njui ni ugithungurangite una cukuru ni uhungurangite na ni njui wana thoma mafuku. He na ibuku ungithoma na ucoke utungane nario na wage kuigua tama ya kurithoma ringi. Niki ni tondu warithomete. No kibuku riri ria Ngai kana mandiko ma Ngai ni ibuku rira ri cama muno. Na ni ibuku riri uthomaga ugacoka ru ningi okamwe hari wathomete Sunday ukaigua ningi ni urenda gwathoma ringi. Tondu ibuku riri ri cama ciugo cia Ngai ci cama muno. Na muini umwe wa bururi witu wa Kenya akiuga kiugo kia Ngai gi cama ta uki. Na nikigarura miturire ya andu. Na ngigwathiria kiugo kia Ngai muno tondu ona ithu hindi ria tutoyaine na Ngai ta muini waugire akiuga tutiari mundu mwega ona ithu tutiari amwe indo njega no ni twathire tukihituka handu tukiigua muhunjia akiheana uhoro wa Ngai nginyawe ngithie ngeigua muhunjia wa Ngai akiheana uhoro wa Ngai baruthi ngeigua uhoro ucio no wanguciriria na uhoro ucio no wanyingihira muno na no wathecha ngoro muno na ngeigua ni ndiraigua guthikiriria uhoro ucio tondu wina cama muno na ndirio o katika hali ya kumuthikiriria Ngai akingwata ngoro akinyita ngoro yakwa hau ngimenyana nake na kiugo kia Ngai ni kiega ndoka njaririe muthikiriria uratuthikiri wa Kigosho FM na hinda rire bururi ukoretwo wina maundu maingi no ukoretwo wina ituika rinene na ukoretwo wina bara nene uragerera na hinda bururi uragera maundu ni maritu ona ithu tuko tukira maundu ni maritu muno ithu raia na undu ucio nikio ndoka nigetha njaririe ngoro iria umuthi ithi ni tondu na turi andu no na Daudi hindi imwe ngoro yake ni yathire thiini wa Thaburi 42 akiariria ngoro yake akimera ngoro yakwa tiga kuinama arahuka to ni uri woca Ngai na ni ndoka nigetha njaririe ngoro ria inamite nigetha ndemire kwina kahinda kangi na kwina kanya kangi una gugikorwo kwina thu hingite njira kwina kanya kangi ka Jehova gucihuru njira mugwanja tondu Ngai ni muhokeku na ni mwega ngenete muno gukorwo ndi guku na riu ndura tukamba gwika mundu witwo Baruthi na rito ru yaku ni ringenagia muno Baruthi ni mwaririria riu tukamba guthoma ciugo cia Ngai na muthikiriria ngwenda tuthome thiini ibuku ria Jona ni 4 na tukurutia kamuhari ga 5 reke turutie ka 4 Jona muhari wa 4 Jona chapter 4 and verse 4 na mandiko ma Ngai maruga atiriri nake Jehova akiuria atiri ni wega weka warakara na muhari wa 5 kauga atiriri hindi yo Jona akiuma itura riu agithie guikara thi hakuhi nario mwena wa irathiro akiyakira gathunu agiikara thiini wako egitetie na kiruru giako muira kururira hau muira wa one uria itura riu rigwikwo ritora mwathani rirogocwo
Mandiko ma Ngai maraheana ũhoro wa mũthuri wetagwo Jona. Na mũthuri ũyũ mandiko ma Ngai gũtirĩ mũndũ toĩ ũhoro aingĩ twanathoma nĩ rĩrĩa atũmĩtwo itũũra rĩa Nineve rĩrĩa Jehova aiguĩte nĩ akinyĩrĩirwo nĩ mũrukĩ mũru wa ciĩko njũru cia itũũra rĩa Nineve na agĩtua matua ma kũnina itũũra rĩa Nineve no atanarĩnina to Ngai witũ no athana nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩtũma ndungata ya Ngai Jona akĩmĩra Jona nĩngwenda ũthiĩ nĩgetha ũtware ndũmĩrĩri yakwa thĩinĩ wa itũũra rĩa Nineve wĩre andũ acio merire tondũ rĩu nĩ ngũgĩa na ihinda rĩa kũnina itũũra rĩu na mandĩko maugaga nĩ twanathoma tũkamenya Jona nĩ aregire akĩnyita thabarĩ ĩngĩ ya gũthiĩ Tarishishi na nĩ twĩ rũgano rũu ruothe na ngĩka story o short mandĩko ma Ngai maugaga nĩ akĩthire na akĩmerio nĩ kĩngũyũ na agĩtahĩkwo Nineve na haha nĩho rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na rĩrĩa anĩrĩre itũũra rĩu akĩrĩtuĩkania akĩũragia Ngai ciũria tondũ handũ oragia Ngai ciũria akĩmũria atĩ itũũra rĩu rĩngĩkorwo na andũ igana rĩmwe no ũnine itũũra rĩu Ngai akĩmwĩra aca akĩmũria ingĩkorwo nginya agĩkinya mũndũ ũmwe Jona muoroto wake warĩ itũũra rĩu rĩninwo mwathani roho ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩendaga unahe handũ marorania na Ngai hau kĩanda mwari wa itha chapter 3 akauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai wa tha nyingĩ ũguo Jona nĩ amenya Ngai nĩ wa tha nyingĩ na Ngai ndahi wa kũrakara tondũ nĩguo ibuku rĩa ndarire rauga nĩguo erire Musa na mandĩko makwa maruga na point yakwa ihaha mandĩko ma Ngai maruga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jona athire magĩkinyania na Ngai handũ na akĩhungura itũũra rĩu na akĩhungura mũno mandĩko ma Ngai maugaga agĩikara thĩ akĩhĩa nĩ riũa mũno na agĩthiĩ agĩikara rungu handũ wa kĩruru mwathani arogocwo agĩakaga thũnũ egitĩtie hau na mandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ Jehova nĩ amũkorirwo akĩmũria kĩũria tondũ nĩ arakarĩte mũno tondũ nĩona itũũra rĩtinaninwo akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ weka wega Jona warakara mwari wa ithano kauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Jona akĩyakĩra gathũnũ nĩ kanyamũ temporary ũguo gacĩndi ta tũcĩndi twakagwo twa nduthi ũguo kana tũcĩndi ũguo kana mĩkawa ũkora ĩna tũcĩndi agĩaka gacĩndi ngwĩciri ka mahuti ũguo egitĩtie riũa to kwarĩ na riũa rĩnene mũno nĩ hehe akĩhara na mandĩko ma Ngai maria ciugo ici mauga atĩrĩrĩ atĩ wa mũira one itũũra rĩkĩharaganio ũguo muoroto wa Jona barũthi witũ warĩ itũũra rĩharaganio warĩ one andũ acio Ngai makĩnyarirĩka warĩ one andũ acio magĩkinyĩrwo nĩ ruo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka nĩgetha njarie na mũtũthikĩrĩria ndĩmwĩra ona kũngĩkinya arĩa makwendagĩra ũru nĩ makĩte ithũnũ na nĩgetha mone mũciĩ waku ũgĩthira Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ Jehova nĩ wa tha nyingĩ hinda rĩrĩ kũrĩ na gĩtuĩ na bũrũri ũkoretwo nĩ ituĩka rĩnene mawĩra magathira na rĩngĩ wĩra waku ũrarĩ mũnene we ũratũthikĩrĩria ndoka ngwĩre arĩa othe makĩte tũthũnũ nĩgetha mone wĩra waku ũgĩthinĩkana ndoka gũkwĩra Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ tondũ Jona nĩ aikarire hau na agĩikara mũno no Jehova tondũ nĩ wa tha itũũra rĩtiurĩtie aninirwo Nineve ndĩaninirwo nĩ Ngai nake mũtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na kiugo ngũmĩrĩria ngoro yake tondũ nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno makĩria wathiĩ rũgũrũ na itherero no kĩrĩro wathiĩ na gũkũ no itherero gũtirĩ na mbeca mĩciĩ nĩguo ĩgĩire na thĩna ngũĩ cia mĩciĩ ciana tũtiramenya tikũcoka cukuru atĩa ndoka ngwĩre ũũ ona kũngĩkinya nĩ tũrĩ hatĩka-inĩ nene mũno andũ arĩa othe makĩte ithũnũ mathĩna ona marĩa matwakĩire ithũnũ nĩgetha mone o tũkĩnyarirĩka caitani ũrĩa twakĩire ithũnũ nĩgetha one tũkĩnyarirĩka ndoka kwaria ndĩ ndungata ya Ngai na mũtũri wa Ngai wa maguta atĩ Ngai witũ ndereka itũũra rĩninwo Jehova ndereka itũũra rĩninwo nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega andũ reke ngwĩre gũtirĩ ti andũ aingĩ mendagĩra mũndũ wega ona kwĩ mũndũ mwana tũngana nake na mwathomire nake no nĩ endaga waigua ona ciũria iria arakũria mũndũ ũcio kaigua nĩ gĩthũnũ araka mwathani arogocwo ithe ndũkuona ĩni no nĩ gathũnũ araka wa mũiro nĩ ũkĩharagana no nĩ ndoka kũgerera maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ngwĩra unakorwo no make iraro nĩgetha mone ũkĩhurunjũka Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ Jehova Ngai nĩ wa matha maingĩ erire mũndũ ũgwĩtwo Musa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 14 ndihiũhaga kũrakara nĩngĩhũrĩtwo nĩ tha ona kũngĩkinya bũrũri ũyũ nĩ maũndũ mahana kana nĩ mehia makinyĩrĩire Jehova Ngai witũ ndereka bũrũri ũyũ thinĩkane Ngai witũ ndereka bũrũri ũyũ thinĩkane either nĩ siasa either nĩ mũrimũ ũtũkorete Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ tondũ Ngai nĩ
mwihokeku no kuri andu maratucuthiriria na muno maratucuthiriria turi andu a Ngai na makororera nigetha mone maikarite handu mone ona makanitha makihingwo tondu ni kuri na mathina maingi muno no ni ndoka nyumiririe muno ko ni mutungatiri uragerera ihinda hiritu ndimwire kwina Ngai wa ihinda ringi kwina Jehova uracenjia maundu Ngai witu ni ekureka twihande ni ekureka tuture muoyo nacio makite ithunu nigetha mone tukihurunjuka meguikaro hau na tunua tu twao nituo Jehova akahuthira kwaria uria Jehova atwikite thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega maundu ma Ngai na njira iria Ngai witu ageraga akiambararia andu ake Jehova nowe uwi ni tondu na mamu anyu no age kurigwo no arigwo ni uhoro ucio na ona mamu anyu no akinya handu anogio niwe ona akiruo ne ru uria twakinyania na mundu uyu ona mwana wakwa riu uyu ni ndango mwirorera o uria kurithie gugithie no Jehova aririe Daudi kugerera maandiko make akimana nini icokia ria muthia ni ndi Jehova Ngai nini ndi nario ona icokia ria mututhikiriria wa Kigoco FM icokia ria mkeria muthia ri moko-ini ma Ngai tondu Ngai uyu ni mwihokeku na Ngai uyu ni mutugani na Ngai uyu ndatianagira mauthi tondu Ngai witu ni mwega na maandiko ma Ngai maragia ciugo ici makauga andu no magutige ona andu no makinya handu manogio niwe no Ngai witu ndanogagio ni ithui ungithoma tariu maandiko thiini wa ibuku ria Ayubu mundu ucio akinyite handu nginya mutumia wake uria maikaraga nake na magaikarania nake no uria atuite niwe mutumia wake aikinya handu akimwira reke ruma Ngai nigetha okue mwathani arogocwo no ti ruma Ngai tukue titukue na timakue nake akue Ayubu akue tondu nake ni akinyite andu kanogio ni Ayubu ni tondu wa maundu maria Ayubu ageragira no ni ngugoca Ngai wa matuini gatagati kamenya maharo iri andu a Ngai mageraga he muini witako Cege wa Biri wiriga kuina akiuga ati mathaina-ini ma andu a Ngai mothe onake Jehova ni athinikaga nao nigetha mambararie amarute maundu-ini mo maritu maragerera amambararie nigetha thu ciao cione makiambarario tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega reke njaririe mwirore ndimwire ngoro yaku nengikorwo ikinyite muthia kwina Ngai wa ihinda ringi kwina Jehova ureka wega mwathani ni muigwathana ni mwihokeku tondu Ngai witu ni mwihokeku maandiko ma Ngai ni mega muno na nikio ndakura ciugo cia Ngai ni njega na ri no ibuku riri ungithoma rigucokerie kirigiriro hatiri ibuku ringi no uthome novo na wigue ndiracokia kirigiriro waigua atia ngohoro wao wigue bado ndiraigua wega uria no maandiko ma Ngai ciugo cia Ngai cie cama amen guikiria citigari ndeke kumirigiri ciande wega thaa 2 cia hwaini mitambo-ini yaku ya Kigoco FM Tago Martin Janet
Etago Martin Janet. Barua kero tukinyilia thai iri tiga iri dakika inyanya. Alright, thank you so much. Na ikiha danda idatu tigaritia kuota ntuko na Dagitari Betty wa Demarkeys and Herbal and Nutritional Clinic. Na kuna kigira haha. Ulitikene tukirikia na Reverend Dan. Nitukoro toke nigukonge kadru. Na gugo tumahali happy bill number wikire 403737. Udhi kule kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 403737. Account wikire K. Shonke wikire igana lemo. Kanina dugata ga Reverend Dan tuko tukigira thaini wa draw. Reverend tuthie na mbere. Thank you very much. Ndiraigua rumba ru nirwega muno dugata ya Ngai inite. Andu agikoro gutiri hindi magaga na andu agwa kaithunu. Ona no mukuri o mundu wakagira baruthi gathunu. No niguoca Ngai wa matuini. Tondu gathunu ko wakaga nigetha one okinyaririka. Ngai witu okaga gakaharagania. Kana gatuma gaikare o hau one eonere uria Ngai witu ekaga. Tondu Ngai ni mwihokeku. Na ni hari kaundu gwenda kwira mututhikiria ndimwiri atiriri. Dikana nduri wa shirifa rothi nurwa dika kwanyu nuwonaga mamu wanyu agithura bosho na gitaruru na riria arathura bosho na gitaruru ri nuwonaga he bosho imwe arathura akaiga handu ne njoru imwe cia tukite imwe ciumite ngothi imwe ihana ta ibuthite mwena umwe bosho icio athura cokaga cicokaniriria agathia gacikia mugunda tondu itiririo ni nguku tondu bosho nguku ndikiriaga na riria cikia mugunda ri athia gacihurunja na kuu mugunda cigaikio na kuu hamwe na takataka no ni ngugoca Ngai wa matuini tondu bosho na una yateyo Ngai ni atumaga imere hallelujah tware muthanire rogocwo mbeu iyo igathie ikamera na riria yathie yamera o mutumia uria wateire ona ndarenda kumenya haria yagwa acokaga hona gitaruru agatua agatwarira ciana ciake ikari ati ndathie uthio maiteka maiteka na ona ndendire kumenya haria mathio ona ndamarimeire no guti ateire ekenjaririe mundu uratuthikiriria ona korwo ukinyete muthia no kagirwo kiene ni ari othe wihokete ta mangi no teithio waku no mangi oteithio waku no Ngai ni ari na gitumi kia muturiro waku muhuro wario no magakuhuthira na andu acio tunua tu twaririe uru waku ino baruthi Ngai ameka gicua ni tuo twagana uria Ngai ekaga mwathani rogoco tondu he mundu wonaga na ke experience ukihingirwo nyumba na mundu ucio akaona biu uno uri urateseka na agathia kiaragia andu akiraga andu ona ngania ni arekereirio ni Ngai ihura riria huritwo iyo ti bara ya kawaida mundu ucio no ngahe no ndwekite kanena kirumi giakwa kiramuma thutha no mundu ucio akariganirwo tha cia Ngai ni nyingi iguru ria miturire hi no gathie kumuhoya na Ngai ni wa ihinda ringi kanua kau Ngai ameka gicua no ko ahuthira guthie kuga uria eka muturine wa mundu ucio eno ekanua kau no kahuthagirwo ni Ngai mundu ucio gathie kuga atiri he na ngania nera guthire kia na araka aragurire ke broti na araka mundu ucio ni waine wega na Ngai hallelujah tiga kumaka mututhikiria uratuthikiria utuku wa muthenya wa umuthi ndenda kwambararia ngoro yaku gwira ni kuri na Ngai wa ihinda ringi Ngai witu ni aigwirire Nineve na akiuga Nineve ni gutura muoyo ringi andu acio ni megutura muoyo ringi tondu na Jona kana ni arakare kana ni ekiatia kana ni akegithunu Nineve ni aturire tondu Ngai ni mwihokeku tondu ihinda ria guthira ritiari rikinyu Ngai witu rogoco ona mututhikiria uratuthikiriria gatagati ka maundu maria aragerera ihinda riaku ria guthira tiriri kirikaniro kiria mwari nekanire na Ngai Jehova no nginya gakehingia tondu Ngai ni wama na Ngai ni mwihokeku ona kungikinya uragerera maundu mahana atia angikorwo Jehova ni akururite handu akauga we no ukagia gwaku no ugatwarithia ngari yaku no ukagia na ciana mutumia utari ciana mucio uragerera maundu maritu na bara no ukahorerwo ni maundu undu ucio Ngai witu ni okinya aka make sure ni wahinga tondu Ngai ni wama Ngai witu ni endaga guthibitira cira Jona
na muonie ciugo iria ndaririe ngiuga ati ndihiuga kurakara na ni njihuritwo ni tha no nginya Ngai angerekire Jona amenye ciugo icio ni ciama uguo nake mututhikirira tuthikiriria gatagate ka mathina na rui undu ria uragerera uno ikorwo Jordan ni njihuru muno Ngai witu ni egukinya mai macio Ngai ni ekuhuthira o kiria ri huthira nigetha kirathimo giaku gigukinyire tondu he muini waini na rũmbo ni ndirwendete muno naruo ati kirathimo giakwa Ngai no ahuthire njira ria yothe angigera bata ni kinginyire gutira makania ni na kugerwo tondu na Elija ndoi ihuru riri ukatha cigana iraigirwo ngurunga ndoi riri kinyari ndoi riri ukari rimwite kana riki atia no Ngai ni ahuthirire njira ria ahuthirire nigetha kirathimo ke Elija kimukinyire tondu Ngai ni wama na Ngai ni mwihokeku ndenda kwaria uhoro wa Ngai wa ihinda ria keri tondu Ngai wa ihinda ria keri ni mwihokeku na ni mwega tugithie gutiriha mundu witwo Baruthi ni ngwenda njire mundu ratuthikiriria ati uhoro wa kwihoka Ngai no guo arabatara thini wa ngoro yake ehoke Ngai na atana mwihoka amwihoke muno makiria tondu amwihoke ringi tondu tuona korwo maundu-ini maritu na tukona Ngai agitwambararia uguo mututhikiriria itikira kwihoka Ngai unora turorera mitambo-ini ya Facebook live itikira kwihoka Ngai tondu Ngai uyu ni wa ihinda ringi na Ngai ni mwihokeku na ni mwega riu ni ndakena muno undu witwo Baruthi gukorwo ndi studio ici na Ngai witu aroteithia mutwiroreri nigetha kiugo kigune ngoro yake na kimuhe mwihoko hwaini umwega tondu Ngai witu no amana ni aritha na riu ni tuguthi gutiriha ni ngwenda tuhoe na uri uratuthikiriria uragerera maundu-ini maritu uyu uhingeirwo nyumba uyu ngoro yake ithi nigetha Jehova amwambararie tondu Ngai witu ni mwihokeku rekei tuhoe mututhikiriria na nigetha Ngai witu agwike wega na kuririkane na gukinyirie kirathimo giake mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndoka mbere yaku Ngai witu nigetha ngunengere mututhikirira tuthikiria wa Kigosho FM ni tondu wa mahinda maria aragerera maritu ithe witu kunderu-ini wake wa muturire itikira Jehova kuingirira Ngai wa matu-ini ni tondu maandiko maku mauga una riria Jona ikarire thi nake yakira githunu Ngai gutire kigiria kiagiririe uhonokie itura ria Nineve ni ndaguthaitha muno Ngai turia uturaga muoyo honokia muturira wa mundu uyu uragerera ihinda iritu honokia muturira wa mutumia na muthuri na mwanake na muiritu na mwana tondu Ngai wi wama na gwicoca kucugaga uu ithe witu uhoro waku ithe witu wa gukwihoka ndukana thame ngoro-ini citu ni ndaguthaitha umaririkane no mwike wega na gatagati ka mathina make Jehova Ngai utigire kumwambararia ona kumuhe mwihoko wa gutura ringi na ni thiini wa ritwa ithura Jesu Kristo ndaona ndacokia Ngai amen ni ndakena muno Baruthi na mundu ngina gukinyira kana guka kuria kanitha-ini atigu atire ritwa ndira gweta ginya kanitha njitagwo Reverend Dan wa Mariamu na hunjagia itura ria Ruiru wa Taram kanitha wihara Ruiru wa Taram ona ungicukira bypass woe tutukutuku hau tuthiani tari na west ukerega kuiyo wa Taram he bara ya Ramira akiro wina matawa thaka muno igukurehe ginya kanitha-ini wa turiganite na kanitha wetagwo wa Independent na Seventh Day gatagati ka Seventh Day na Independent ndi hau gatagati na kanitha witu wetagwo Bethsaida Victory and Hope Ministry na hau no tutungataga Ngai mundu ngenda kunginyira hihi na njira ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0705 499 200 0705 499 200 ungihurira wina undu wothe uria tushie ni tukwaria na Ngai ni egwika wega. Alright, muratha wako wetagwo Mashanga wa Bolt ciuria nyingi ni wanjira nguri atiriri angenda uka kanitha na ndohokire mbari kana uke eguka muno na kwanja ona Mashanga kumaka makaririe guka tondu andu aingi matiri ku matiri aingi matiri na ni twetikanirie mathomage uguo na Ngai angikaria ni tukamoha tondu ni ngoro ni ngoro no muno arehe ngoro yake ni tumibatarite asa uhoro no akithe thank you so much Reverend Dan urathimo muno makiria amen na guku ni mucie karibu sana na wakiure muno niguo thank you God bless you thank you amen.